anake ri nao matie kiigirire andu aya agakuru tondu guthiaga atiriri Jeff ni ndoka Nairobi ndina miaka hapo 20 ni ndenda kuhuthira thimu teno yaku ya ngiri nyingi na toko ndegemeire kaherobu kana ndegemeire mukurendia waru kuria ni ndathie hari oguo Thika Road ni ndacemania na mutumia anjira atiriri we ndirakiona we wi chonjo nduke nguhe wira wa dereva nduke ngutue dereva na ukauga atiriri ngari ndikuremwo gutwara nyina wa njoro kwa tende mara moja resta vi mwana kwera atiriri ndina handi ya iri kwa stoko gathi ukirikagio horo kindu kia mbere ri ni twagite gukorwo aciari aingi ni matira question kiria andu mbeu njithi mareka warekereria mwana wako especially ciana cia college na university he bata ukorwo mundu ucio ri araikara ku maikaraga nao na nikieka hindi ria tari cukuru tondu gutingituika atiriri mundu uyu ri college na nyumba ria araikara ri iraikarwo ni mundu ta Jeff mundu wandikitwo wira makiria ya miaka 20 ukarigwa no nginya wende kumenya atiriri nikiekaga hindi atari cukuru tondu riri no nginya akorwo hena undu areka urarehe mbeca social media ni yokire guthukia na guthondeka kuringana na uria uramihuthira tondu hena andu marathukuma mbeca genuine magathondeka skits maka-upload kuria TikTok na YouTube na hena angi marathondeka video icio cia urathoni na magekira oko tondu riri internet is free na ni gucamania na muthungu urenda kiugo uroikira ku ni gucamania na mundu wina mbeca na ni kari igwa atiriri muiretu fulani ri ni athire Kilimani ni kuona kesi icio nyingi muno magithi macamania na mwanake fulani especially akuma mabũrũri ma Western Africa ani oragwo tondu riri ni okoni erweke kaundu arega tondu kindu kiria rero eke nigetha aheo mbeca ri ni kindu kimagi ni kindu ona utangenda kwiriririo na hanini na tondu ndi mundu rimwe ni athiaga uguo gecokera ri karigwa atiriri hwa ndirekire uheo ndihirwo nyumba ukaigwa mundu ucio ni ita tondu haima aharirikana handu hari kindu kiria arekire nigetha orene thimu iyo eke ndi muthomere kama SMS Shesheni hakuhe nawe.